Akwĩrie nginyagia na nĩ aratũmagĩra cũcũ mbeca na njĩra ciake. So mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ maroina cũcũ wanyu. Mũno mũno mũno, tũreretwo nake hamwe, tũreretwo nake hamwe. Ona rĩu mbeca thimũ-inĩ ya mũkũrũ he tũbeca atũmire, na nĩ ndĩramũragia tondũ ndanakorwo aruta, ndĩramũragia kana no agucie. Andũ acikare thimũ-inĩ tondũ inyuĩ mũtirĩ na access. Ĩĩ, rĩu tũtirĩ na access, ndĩramũragia kana. Cũcũ wanyu ndaraheanĩte pini. Aca, pini ĩrĩa ahete nĩ acenjirie. Acenjagia ũtukũ. Ndathire kũmĩrora ndĩrona. Yarega kũingĩra. Ĩĩ, ndĩramenya ĩno nĩ yacenjirio. Ĩĩ, he hĩndĩ augire ndĩrenda gũthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom. Ngwĩciria wĩra ũcio nĩho arutagĩra. Ndakwĩhokire. Agĩcenjia. Ĩĩ, ngwĩciria agĩcenjia. Nĩngwenda gũcokia ngatho cia channel ĩtagwo ya Metha ya Kagoni na CEO wayo. Na mweneyo. Na mweneyo. Na mweneyo. Reke ngwĩre, kwĩ hĩndĩ ndaigua, niĩ nĩ ngomire thaa 9 no ndĩraigue thimũ-inĩ. Ehe, tũcenjie ha? Njĩkĩre kĩ? Njĩke atĩa? Gũthiĩ atĩa? Niĩ andũ amwe ona ndiũĩ ũrĩa mamenyire riboti nderagwo nĩ nderwo nĩ ng'ania. Let me tell you, she has dedicated herself fully. Ona rĩu gakorwo atumia makoragwo mahana ũguo. Gũtirĩ ti mũndũ ũtemũkuĩre i. Ũmũthĩ tũrenda gũkuonia andũ arĩa moete mweke wa gũtuĩka members a Promito na nĩ ũndũ wa ikinya rĩu tu magatuĩka ene mĩciĩ. Mũndũ warĩ na kĩa, warĩ na idea, warĩ ona kĩroto tu na ndamenyaga ũrĩa angĩka, akĩhingũra construction account na Promito, akĩmonia mũgũnda wake, akĩmera nĩ akwenda gwakĩrwo. Nĩ ũndũ wa ikinya rĩu, ũmũthĩ ũyũ nĩo ene mĩciĩ ta ĩno arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩu. Ũrĩa meciragia nĩ megũikara mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ wa mamirioni ma mbeca, nĩ tondũ wa challenges cia mĩako, ũhoro ũcio wothe ũthirĩte nĩ tondũ wa kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio na kũhingũra construction account na Promito. Wĩrorere imwe cia maũndũ marĩa twĩkĩte na arĩa mena wĩtĩkio na maũndũ marĩa tũhotete kũmaderivera. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Tũkwĩraga tũkũhoyagĩra ũthereme maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka, kũrĩa guothe ũrathiĩ ũkonaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩnacio na ithuĩ twĩnacio na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes, na tũgacokia ngatho. Tũthiĩ na mbere na gũkwĩrĩra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra, tondũ ũkorwo ũkĩheo nĩ Promito Limited. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ waku, na tũgakwĩra ihinda rĩaku rĩa gwaka nĩ ikinyu. Tũgakwĩra atĩrĩ, angĩkorwo wĩna kĩeya kana wĩna handũ ũngĩenda kũiriga kana wĩna handũ mwako wambĩrĩirie na ũkĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria, rĩu Promito mokĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mathĩna mau ũkorwo wĩnamo megiĩ mĩako nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩthira. Na makwĩra either wĩna mbeca kana ũtarĩ na mbeca, woka gwa Promito maũndũ maku nĩ matuĩkĩte sorted. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito mwĩke mathabu ma kĩndũ kĩu wendaga gwaka, magũbandi 70% nawe ũrute 30%. Na njĩra ĩmwe ya kũnyitania na Promito no kũhingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Wahingũra construction account, ona angĩkorwo ndũrĩ na 30%, wĩkagĩre oro kahora oro kahora oro kahora, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũgakorwo ũkĩamũkĩra mwako waku wakinya 30% na makambĩrĩria gũkorwo magĩgwakĩra. Umenye undu wa mwanya ni atiriri, wakinya 30% Promito nio meuka thiini wa site-ini yaku na maku implement project yaku. Wira waku ni gwetha mbeca ukungi urihagia oro kahora oro kahora. Itikira kurira Promito kwitukira 0729 506 506 nigetha ukorwo ukiania hamwe nao, nigetha ugie na ugi ucio no morie ciũria cigana ũna, nigetha ukorwo ukimenya hihi nyũmba yaku ĩkosti mbeca cigana na maũndũ maku mothe no megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. CEO wa Promito twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mr Jimmy Kagoni, although ukamũigua nĩ njũkĩ oragia ndoria CEO akoria ekũ CEO. Dunia iko na babo sana. Ũhana atĩa rĩu? Ndĩkuo wega. Ĩĩ. Tũtirĩ na ũru ona hanini. No gũcokia tũracokia ngatho mũno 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 nĩ tondũ wa ũrĩa tũnyitĩrĩirwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ arata aitũ, nĩ customers aitũ a Promito, nĩ andũ a relatives, kanitha na andũ arĩa angĩ. Twĩna ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, ngatho ikĩrĩte ngatho itoĩ tũtoĩ ũrĩa tũngĩtarĩria kana ũrĩa tũngĩgweta, tondũ nĩ tuonete guoko kwa mwathani na njĩra nene mũno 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 mũno, na agatũhumba riri wa mwanya mũno. Ũraruta wĩra ĩ, maũndũ mamwe no mega magatũa makuhĩrĩrie Ngai, tondũ igaga atĩ egocithagia agĩka wega na agĩka ũru rĩ. Wathani nĩ ngwenda gũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa maũndũ makwa personal. Ndũrĩte njĩrĩte andũ aya wĩ mũhunjia, mũkoiga atĩ nĩ kũmũigĩra ndĩmũigagĩrĩra. Rĩu ndeto zimekuwa wazi, muona ndihũhũtĩkaga. Mbere tũcokeirie ngatho tamba tũgeithie andũ makĩmenye nĩwe. Ona ciathira karotho tũtirekĩra cia kara thikũ ici. Mbo tũgeithie. Hari ndangĩtheka. Ndangĩtheka nĩ ũrĩa onetio nĩ aiki aramona akoya moko na igũrũ akĩra Ngai nowe ndĩrenda. Nĩngwenda kũmũgeithia eroreri othe a tabarĩra ya Ngũgĩ wa Karanja othe mũngĩkorwo mũrĩ. Nĩngwenda kũgeithia customers aitũ a Promito arĩa mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa mũkoragwo thĩ cia na nja, arĩa mũkoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, arĩa mũkoragwo kũrĩa mwena wa Asia, Gulf yothe, Saudi Arabia, kũrĩa mwena wa Dubai, arĩa mũkoragwo kũrĩa Iraq na Iran, arĩa mũkoragwo gũkũ mwena wa Africa yothe kuma kũrĩa Cairo gũikũrũka ũguo nginyagia kũrĩa mwena wa South Africa, ona ningĩ arĩa mũkoragwo kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Europe. Nĩngwenda kũmũgeithia mũno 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 mũno, ngeithi nyingĩ cia wendo kuma kũrĩ ithuĩ family ya Kagoni o ũndũ ũmwe na Promito. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire na ũrĩa mũkoretwo mũtwaranĩte na ithuĩ, especially kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa tũkoretwo tũgĩcakaya maitũ. Nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Ndĩ mũhote mũno nĩ ngatho, ndĩ mũhote mũno tondũ nĩ tuonete kũnyitĩrĩrwo. Rĩmwe wendo ũmwe ndũngĩhota kwĩrwo, rĩmwe wendo mũingĩ rĩmwe ũkoragwo wĩ wa ciĩko, ũkona ciĩko ũrĩa andũ magwĩka ũkamenya wendo ũcio nĩ mũkĩru. Nĩ tuonetio wendo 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 ũkĩrĩte na njĩra nene mũno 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 mũno. Na nĩkĩo ingĩenda nĩ tuge tabarĩra ĩno tũdedicatĩte gũcokia ngatho. Gũcokia ngatho. Gũcokia ngatho. Tabarĩra ĩno nĩ ya gũcokia ngatho na kuga tondũ twĩkĩtwo wega, ti wega ku assume atĩ nĩ kawaida atĩ wona wekwo wega ũgeciria you deserve gwĩkwo wega. Nĩ wega kũririkana wekwo wega ũgacokia nga ũgacokia ngatho. Tiga gwĩciria atĩ you deserve You're right. gũkorwo ũgĩkwo wega. Tũkwenda gũcokia ngatho. Na nĩ tabarĩra-inĩ ũcio twĩna meciria maingĩ mũno. Tũgacokia ngatho. Tũrathiĩ karĩ gwĩkĩka. Wa mbere nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno. Ta ũrĩa ndĩraugire kũrĩa rĩrĩa tũra mũthenya ma service-inĩ ya mathiko. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mũkũrũ na gũikara nake mĩaka 90. Mĩaka 90 ti mĩnini. 90 good years. Mĩaka 90 ti mĩaka mĩnini. Mĩaka mĩrongo Nĩ kenda. Kĩrathimo kĩnene mũno. Mũtungatĩri ũmwe aranjĩrire ndigĩtie mĩaka ĩngĩ 50 nginye mĩaka ĩrĩa mũtumia ũcio ararĩ nayo. Na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmũhe mĩaka ĩyo yothe. Nĩ ũraiguire ngĩcokia ngatho kũrĩa tũrauga atĩ harĩ mĩaka 90. Mũkũrũ ndarĩ akoma thibitarĩ, arakomire thibitarĩ just the other day. Harĩ mĩaka ĩyo yothe we ndarĩ akorwo atĩ akomete thibitarĩ atĩ nĩ mũrwaru. Okay. Wa kerĩ, rĩrĩa aheagwo ciana ciake, ũngĩrathomire rũgano-inĩ nĩ ũkuona nĩ kaugĩte ũguo atĩ mĩrimũ ĩrĩa yagiaga ciana mũno hĩndĩ ĩyo ciĩrĩ nini, na ĩgatuĩka atĩ ciana nyingĩ nĩ ciagiĩka mũno. We ateithĩtio nĩ Ngai no kana kamwe gake tu kahotirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ wa Na rũgano wĩna ruo rũkũhanga ngari-inĩ. Ĩĩ. Ngari nengera rũgano rũu. Ehe. Haha mwena-inĩ wa passenger ũyũ nguagĩrwo. No wega mũkĩmenya CEO nĩ arĩ ngari. Ndathiaga magũrũ. Herwo na nĩenjwo. You know, ũyũ mũtumia ararĩ mũtumia wa goro mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Mũno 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 mũno. Rĩu tũracokeria Ngai ngatho tondũ wa mĩaka ya 90 kũmũmenyerera na ningĩ ona gũtũhe we. Tondũ ta rĩu amwe aitũ rĩ, maitũ mũnjiari rĩ, na nĩwaiguire ngiuga kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, ndagĩire kamweke ga kũrĩa kanyamũ gaitũ. Mũthee wake mũthuriwe rĩ, onake ndagĩire kamweke ga kũrĩa indo ciake. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngiuga nĩ acama cama kanyamũ ga ciana ciake rĩ, nĩ mũtumia ũyũ. Na ndũĩ ti kũrĩha twarĩhaga nĩgetha atũre, no Ngai wamũheire mĩaka ĩyo aramũhe. Ũguo ithuĩ no tũcokeirie Ngai ngatho mũno. Ningĩ acoka Njũrie atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ na mbere rĩ, nĩ ũrandĩkire rũgano, it was so good. Rũgano rũrarĩ rwega mũno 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 mũno. Rũgano rũrũ rĩ, rwandĩkirwo, it was a contribution ya andũ atatũ kana ana. Rwekirwo conference call nĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ wa mũthuri ũyũ, tũmwĩtaga ithe wa Njeri. Gĩcoka na mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Ken Maina, nake arĩ ho, na niĩ ndarĩ ho ngĩma coordinate nĩgetha tũririkane maũndũ macio mothe. Nake mũndũ wa mũico rĩ, ũrĩa warũtaũrire na Gĩkũyũ rĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Metha ya Kagoni. Metha ya na by the way, tondũ twĩna video ya rũgano rũrũ rũgĩthomwo rĩ, tũthome kana twĩkĩre video ĩyo? Tũtithikĩrĩrie ũcio agĩthoma. Twĩkĩre video kahari Agĩthome nĩgetha tũgũgĩthoma. Wĩkĩre video nĩgetha Akĩrĩ mũrĩhe. Nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya tũraria ũhoro wĩgiĩ rũgano rũrĩkũ na ahote kũro akĩrogwo amba ũrũthikĩrĩrie nĩruo rũrũ. Tũgũthiĩ eulogy itũ na tũgũkorwo na thiomi igĩrĩ, Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, tũgĩteithĩrĩrio nĩ Monica Kagoni na Njeri Naomi. Waje tafadhali watupeleke katika hiyo hali ya kusoma eulogia, na yeye Mr. Elisavan Muro ndiye ataongea kwa niaba ya familia. Hapo nilikuwa nimekosea kidogo. Elisavan Muro ajitayarishe, baada ya eulogy ataongea kwa niaba ya familia. Njĩtagwo Monica Kagoni na nĩ ngũmũthomera rũgano Phoebe Njeri Kagoni. Gũkũngũĩra mũtũrĩre mwega wa Phoebe Njeri Kagoni kana wa Kabutu. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo kuma matu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, andĩka ũũ, kũrathimwo arĩa kuma marĩ Roho ekuuga ĩĩ nĩ arathime kũna nĩgetha marĩkie mĩnoga yao tondũ ciĩko ciao nĩ thutha. Mwaka-inĩ wa 1930 bũrũri wa Kenya Kabutu Naomi Mbaire nao marĩ gatũrũ-inĩ ka wendo wao wacũngĩrĩirie gũciarwo gwa kana ga kairĩtu na magĩkahe rĩtwa rĩa Njeri. Aciarĩirwo itũra rĩa Ngiinĩ, Kabũi, hakuhĩ na mũkũrwe wa Nyagathanga, kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Njeri nĩ acokire agĩciarwo rĩngĩ na njĩra ya ũbatithio na akĩheo rĩtwa Njeri maciaranĩirwo na Mary Wanjikũ, Sarah Warũgũrũ, John Mariga, Nora Wambui, Mariamu Wanjirũ, Esther Wangarĩ, Kellen Njoki na Elzaphan Mwangi. Aingĩ gũthama thĩ o tiga Esther Wangarĩ na Elzaphan Mwangi. Phoebe aciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ warĩ na mũthia Ke mwe a andũ a kwamũkĩra mũmishonari Dr. thĩinĩ wa mĩceni kĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mĩaka-inĩ ya 1920s rĩrĩa mahĩmbĩririe ũkristiano. Phoebe Njeri Mũkristiano ona ciana ciake iria acokire kũgĩa acirutire gwake na gũthoma. Onia mwana mũtũrĩre mwega na ndarĩ hingo akariganĩrwo nĩguo matukũ-inĩ make mothe. Mũmishonari Reverend Dr. Clark nĩambĩrĩirie Gathukĩ-inĩ CMS Mission mwaka-inĩ wa 1913 na ta ũrĩa warĩ mũtugo hĩndĩ ĩyo, handũ hothe mũmishonari athiaga ambagĩrĩria kanitha, thukuru na thibitarĩ. Phoebe Njeri aarĩ ũmwe wa ciana iria ciagunĩkire na thukuru ũyũ. Nĩ onanirie ũũgĩ mũnene mũno wa mathomo ma mabuku na oroho aarĩ mũteng'eri njorua guoka nĩ mathako. Korwo nĩ ta rĩu wa Kabotu angĩrahĩtanĩra thahabu kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Olympics. Rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa Common Entrance nĩ ahĩtũkire wega mũno na agĩtwo thukuru wĩ igweta inene wa airĩtu wa Kahuhia. No ona Njeri ahĩtũkĩte wega ũguo, ndaingĩrire thukuru wa Kahuhia. Kũringana na ũrĩa areyugagĩra we mwene, mwarimũ wake wetagwo James Maina Mĩrara kana Kagoni nĩamũitagĩra mata. Mwarimũ ũyũ nĩahotire kũmũiguithia kaba kũhika na ũguo aya erĩ makĩũrĩra Nairobi na magĩthiĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre wao wa kĩhiko. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ wa kwarĩ mwaka wa 1951. James Maina Mĩrara na Njeri wa Kagoni nĩ matanahĩirwo na ciana iria nĩ Edward Gĩkonyo, Andrew Kabutu, mũtigairĩ Karen Mũihũ, Reverend Alice Wangarĩ, mũtigairĩ Ngecũ Kagoni, Johnson Mariga, Naomi Mbaire na Dr. Elizaphan Muro. Nyingĩ cia ciana cia mũciĩ akehiũhĩria na thutha wa thikũ nini agacokereria mawĩra make ma mũgũnda. Tu nĩ aroĩkaine na kũrera ciana ciake na ũbacĩrĩri mũnene. Hihi nĩ kumana na ũbacĩrĩri ũyũ na ateithĩtio nĩ Ngai, ciana ciake ciericire mĩrimũ ya ũnini kuona atĩ no mwana wake ũmwe tu mwendwo nĩ irĩ Ngecũ wakuire arĩ o mũnini. Wĩra wake. Mũtigairĩ James Kagoni nĩ ahingũrĩte biacara ya mũkawa mwena wa Mbotela, Nairobi. Hihi ĩrĩ ta njĩra ya kũhũthahũthia mahũthĩro make, nĩ arehire mũtumia wake nyina wa Mwangi atuĩke cashier. Twĩciragĩria haha nĩho acamire tũbeca na akĩgĩa na wendo mũnene mũno wa gũkanatonga. Na no ona endete wĩra wake ũguo wa cashier, Phoebe Njeri nĩ atuire itua rĩa gũcoka na gĩcagi agatigĩrĩre atĩ famĩlĩ yake ndĩnahĩtũkĩrĩrwo nĩ ũgai wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo. Ũcamba wake watũmire mũciĩ wake wĩgwatĩre ng'ũndũ nenanene. Thutha ũcio, Wakabũtu ndacokire Nairobi no ambĩrĩirie wĩra wa kũramata mũgũnda wake. Mũthuriwe ainũkaga ihinda kwa ihinda kũmũng'etia na kũng'etia ciana ciao. Phoebe Njeri aarĩ ũmwe wa atumia a mbere kũingĩra gĩkundi-inĩ kĩa Maendeleo ya Wanawake rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Njeri nĩ aanyitire itemi inene mũno harĩ kuonereria atumia ũrĩa mangĩyonagĩra tũbeca na njĩra ya gũtuma ciondo. We aarĩ mũtumi njorua ũũ atĩ nĩ angĩatumire kĩondo kĩmwe na akĩgemie na marangi maigana ũna na ihinda rĩa thikũ ithatũ tu. Ĩyo yarĩ njĩra yake ĩmwe ya gũthũkũma. Ũtungata wake kũrĩ kanitha. Maitũ Phoebe Njeri abatithĩtio arĩ mwana mwaka-inĩ wa 1935 mĩceni-inĩ ya Gathukĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo warĩ watho atĩ no nginya mũndũ angĩeyugĩire kĩrĩra nĩguo abatithio. No mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo agĩtĩkĩra Njeri abatithio arĩ o mũnini, kuona atĩ aciari ake nĩ mehandĩte wega wĩtĩkio-inĩ. Mĩaka-inĩ ya 1950, Phoebe Njeri nĩ acokire kũigĩrĩrwo moko nĩ ũrĩa warĩ mũthikabu wa Anglican warũgamĩrĩire Kenya ng'ima na Tanganyika hĩndĩ ĩyo. Mĩaka-inĩ ya 1970s, Wakabũtu nĩ ahonokire sorry, na mwaka-inĩ wa 1983 we na mũthuri wake makĩerũhia kĩhiko kĩao kanitha-inĩ. Aciari ao maarĩ Cyrus Njũkĩ na Agnes Njeri. Igongona rĩa ũhiki wao rĩatabanĩirio kanitha-inĩ wa St Michael Gathukĩ-inĩ na rĩatongoragio nĩ Reverend Wilson Kamau Mwangi ũrĩa rĩu nĩ retired Archdeacon na Canon kuma Diocese ya Thika. Nĩ aacokire akĩingĩra gĩkundi kĩa Mothers Union, itua rĩrĩa aretĩyagĩra kinyagia gũkua gwake. Cũcũ nĩ arendete mũno kũina nyĩmbo cia mabuku. Gacũcũ gake, Jimmy Kagoni, nĩ aikaraga akĩririkanaga ũrĩa marathiaga kanitha na marathiaga makĩinaga nyĩmbo marĩ barabara-inĩ. Ũndũ ũrĩa ona watũmaga rĩmwe maremwo nĩ gũkinya kanitha tene. Maita maingĩ, Kagoni augaga, nĩ rĩrĩa makoragĩrĩra mahunjio makĩambĩrĩria. Na nyĩmbo nyingĩ, cũcũ araciũĩ na mũtwe. Ndwari. Mũtũrĩre-inĩ wake wothe, Phoebe Njeri ndarĩ akoma thibitarĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, akoretwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndarĩ aremererwo nĩ mawĩra make ma mũciĩ. Cũcũ nĩ arendete mũno kũruga cabaci. Ũndũ kũndũ gũtuĩkaga kana kũrĩ karũgano kaheanagwo atĩ nĩ arugagĩra mũriũ Dr. Elizaphan Muro akaingĩra matatũ agathiĩ nginya Kenyatta University kũmũtwarĩra cabaci, ũndũ ũrĩa watũmĩte arata a Muro mamũnanagie atĩ aumĩte thĩinĩ wa dynasty family. No na kũrĩ o ũguo, kũrĩ mwaka wa 2020, cũcũ nĩ akomire thibitarĩ thutha wa kũgĩa na thĩna wa kaigangio. Nĩ arigitirwo, akĩhona na agĩcokereria na mũciĩ gwake kwĩrutĩra mawĩra make. Ũmwe wa mawĩra make ũrarĩ kwendia mbegũ cia ngandamia iria iramũheaga mbeca. Wakabũtu ona arĩ na mĩaka 90 nĩ arethiagĩra bengi, akaruta kana akaiga mbeca na akamenya balance ĩrĩa atigia. Ta ciumia 3 hĩtũku, maitũ nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na agĩtwarwo thibitarĩ. Mbica ya MRI nĩ yonanirie gathĩna ga kũhingana thĩinĩ wa mũberethi ũrĩa arigitani metaga pancreatic duct. Nĩ atwarirwo thibitarĩ wa Mathari Nyĩrĩ na akĩrigitwo na ũrigitani wa mwanya, ũrigitani ũrĩa wakinyanĩire o ũrĩa kwagĩrĩire. No kũrĩ tarĩki 7 mweri ũyũ wa ĩnana, Wakabũtu nĩ agĩire na thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Kenol Hospital. Mandagĩtarĩ nĩ mamũtangĩkĩire na akĩhana ta ahorera, no kũrĩ thaa 8:30 cia mũthenya, cũcũ akĩhurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 90. Phoebe Njeri Kagoni ararathimĩtwo na ciana, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Ararĩ nyaciara wa Joyce wa, wa Joyce wa Gĩkonyo, Reverend Captain Njue, Salome Muro na angĩ aingĩ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa arahete Wakabũtu. Mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Tukutendereza. Plus nĩwe gũkĩongerera ona kamũigua akĩrĩ ho. Kamũigua atindanirie na ithuĩ the whole wa Karitũ akoretwo agĩũka gũkũ mũciĩ kuma rĩrĩa maũndũ maya mahanĩkire. Reke ngwĩre gũtugwo nĩ andũ. Wakaritũ nĩ andeheire mũcumarĩ gũkũ mũciĩ. Ĩĩ agĩũka akiuga mũcumarĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ. Ona twĩna video kahari ĩkĩra video ya Wakaritũ ya mũcumarĩ. Nĩ andeheire mũcumarĩ na nĩngũtũra ndirikanĩte atĩ nĩ andeheire mũcumarĩ wa kũhukia maithori. Akiuga kanyamũ gaka okire agakundĩkĩte haha. Agĩkaruta ũguo. Na nĩ ngũmwĩta haha twarĩkĩrĩria ehe. Ndakũhe na ngoro theru. Thank you. Thank you. Rĩu nĩ ndanyita ũrĩa ihana. Rĩu nĩ biũ. Ĩĩ, na thank you mũno mũno. Hiũhĩte mũno tondũ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ũrĩ harĩa. Ĩĩ, nĩ ngũragĩrĩria wĩkũ. Ĩni. Ĩĩ, nderwo Ona ma. ndĩrarĩ haha ndĩrakwaga ndĩrarĩ haha mũthenya ũyũ. Ĩĩ. Okay. Rĩu gekĩre wega mũhuko niĩ ndakũne na ngoro theru ona wamũkarĩ taguo. Ĩĩ. Thank you. Karibu. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ, ngũ iria irarugaga gũkũ tondũ Njũkĩ nĩ endagia ngũ, ngũ. Wĩra Njũkĩ endagia ngũ ĩta njĩra yake ya kwĩyethera ũboco wake wa o Na endagia na kiro. Na endagia na kiro. Njũkĩ nĩwe warehe ngũ iria ciothe irahũthĩrwo mũciĩ ũyũ. Ngũ icio ciothe iraheanĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Justus Njũkĩ wa Ndungũ. Nĩwe ũratũhe ona ndigũciona rĩu nĩ ithirĩte. Ciokaga ciahana ta ikũnyihĩrĩra akongerera ingĩ. Na nĩ ngũ cia mbeca nyingĩ tondũ ũngĩkĩ imagine Angĩtua gũcithima na kiro rĩ. Athimĩte na kiro rĩ. Nĩ ngũ cia ona athimaga ona kiro. Augaga ũcio nĩguo mũcumarĩ wake. Augaga ũcio nĩguo mũcumarĩ wake. Njũkĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno tondũ ngũ iria ciothe irugĩte gũkũ gũkũ ndiũĩ ũrĩa twagire gũkuoera ka video kau wone ngũ ciothe tũhetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Justus Njũkĩ. Nĩndagĩkwĩra Kamũigua agĩkoretwo na ithuĩ. Akoretwo gũkũ throughout. Masters nake taguo nginyagia ũhoro wĩgiĩ wa mahoya. Na nĩ hĩndĩ ĩyo ũtarĩ kuo mũthenya nĩgetha tũkĩroka mathiko mũthenya wa rũciũ kwĩ Wednesday rĩ, twatindire na Njũkĩ na Master na Kamũigua Kũrĩa kũ inspect, tũkĩ inspect kĩharo, twarĩkia kũ inspect kĩharo tũgĩũka nginya gũkũ irima-inĩ, tũrĩ ona timu yakwa twatindire hamwe nao. Baratha wĩra ũrĩa arutaga rĩ, baratha wĩra ũrĩa arutaga nĩ wĩra mũnene mũno. Tiga nĩ thirikari ĩtangĩmenya. Acio nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩrio mũcara-inĩ wa thirikari. Nĩ kũrangĩra maũndũ macio. Back to gũcokeria Ngai ngatho. Ngai ngatho na njĩra nene mũno. Tondũ ona hĩndĩ ĩno ya service nake aragĩcoka aragĩtũhumba riri mũnene mũno. Gũtũhe weather. Ndiũĩ kana ona wathiĩ magongona weather ĩgatuĩka an issue. Ĩgatuĩka gũtirĩ ũndũ mũrahota gwĩka. Either riũa nĩ rĩnene mũno ona gũtirĩ ũndũ mũngĩkora. Heho nĩ extreme. Kana heho nĩ extreme gũtirĩ ũndũ mũngĩhota. Mũkaremererwo mũno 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 mũno. No rĩu ũkona ithuĩ tũraheirwo a very good weather. Na nĩyo season ĩno gũkũ Kenya ũrĩa gũkoretwo kũhana. So it's not something that we are taking for granted gũkorwo ũguo. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno. Ningĩ aragĩcoka arakĩohora arata aitũ na njĩra nene mũno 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 mũno. We wahotire kuma nja kwarĩ andũ ta andũ aigana hihi? Niĩ kũringana na niĩ approximation nĩ atĩrĩrĩ, tũtiagĩte almost 2000 people. Andũ 2000. Na andũ 2000 ndũgecirie andũ anini. Andũ 2000. 2000. Andũ 2000 nĩ andũ aingĩ mũno. Tondũ nĩ ngũririkana ũkĩnjĩra tũigĩte itĩ cia mbere 1000 na igana. Ngĩra nĩ ciamba nĩ ciaihũra. Ũkĩnjĩra icio nĩ ciaihũra. Aya angĩ magĩcoka magĩũka. Rĩu you can imagine tũhetwo andũ a mũthemba ũcio, mwathani akohora andũ na kũndũ mawĩra-inĩ mao na kĩ gĩothe agatũhe wendo ũcio, no twende gũcokia andũ acio ndũĩ kĩeha. Andũ rĩmwe gũkorwo andũ marigicĩirio nĩ andũ rĩ, kĩeha nĩ gĩthirathiraga. Ona rĩmwe ũkahana nginyagia ona ta mũriganĩirwo mwĩ maũndũ-inĩ marathiĩ na Wona ũrĩa maũndũ maraburwo. Wona ũrĩa maũndũ maraburwo, wona ũrĩa kũrathiĩ na kĩ gĩothe. Ũguo ithuĩ no twende gũcokeria Ngai ngatho na njĩra ya mwanya mũno mũno mũno. Andũ arĩa angĩ gũcokeria ngatho mũno nĩ kanitha. Kanitha nĩ wĩkĩte The church, kanitha. Kanitha nĩ ũrutĩte wĩra mũthaka mũno. Ta reke nyambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kamura, ũrĩa ũratongoragia igongona. Bishop Kamura, nake. Bishop Kamura, let me Patience yake ndindora mũndũ ta ũcio. Reke ngwĩre, is a friend beyond. Harĩa ndĩramũigire na family. Ngoro yake hano ya Jesu. Tondũ korwo no Jesu noguo angĩrekire, ndangĩerera ihenya. Bishop Kamura. Bishop Kamura atungataga kũrĩa diocese ya Thika nĩ ũndũ wa arĩa matangĩkorwo moĩ. Nĩkuo matungataga mena Bishop Wanyoike. Bishop Kamura very patient. Na nĩ member wa family ĩno ya Mũrĩo. Na nĩ member wa family ĩno Mũrĩo. Ndaiguire akĩhe rũgano ruothe, ndaigua nĩonete tabarĩra, ndarĩ ũndũ atoĩ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩmũhitha. Ena ndeto ciothe. Bishop Kamura, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno. Nĩ tũkwenda gũcokeria Bishop Gĩcere ũrĩa wamũheire mweke ũcio na akĩmũtũma gũkũ. No nĩ ngwenda gũcokeria na njĩra ya mwanya mũno. Twĩ mabishopu-inĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria bishopu wa kũrĩa Winners Chapel. Jesus Winner. Jesus Winner. Nĩ ngwenda gũcokeria Bishop Mwai harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Please mũmũtwarĩre ngatho citũ na ngatho ciakwa at a personal level. Ambirie agĩtũmana mũcumarĩ na arũgamirie Simon wa Terrain kũrĩa kanitha. Ona ndiamenyaga Simon nĩkuo athiaga. Nĩkuo athiaga, ona wa gũkũ thiaga o kũu. Nĩmwanyitanire kanitha. Atũmire Simon mũcumarĩ wake tũkĩreherwo mũcumarĩ mũnene. Mũcumarĩ mũnene ĩĩ. Mũcumarĩ we. Ya mũcumarĩ ũngĩona bishop agĩcoka thutha agakũhe 20,000 mũcumarĩ. Umĩte kwĩ bishop rĩ. Na njĩrire nĩ harĩa atebangĩte wega. Tondũ njokete ngathi kũmũcerera hĩndĩ ĩno ũrarĩ gatagatĩ-inĩ gaka. Ndaigire mũndũ ũyũ watwĩka ũũ wega rĩ, Kenya bethi ndore. Na reke nĩ wega kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ twacemania. Matirĩ matũngana handũ. Tũmũĩ kũringana na ũtungata wake na ũrĩa arutaga mũno kũrĩa kanitha-inĩ, nake hihi agatuonera mwena ũyũ, agatuonera mwena ũyũ tũgĩaka manyũmba na mawĩra macio mangĩ. Akiuga mwanake ũcio wa cũcũ, reke ndũgame nake, ndegũkua mũtharaba ũcio wika. Bishop, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno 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 mũno. Atungatĩri a gũkũ gwitũ a Anglican, mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Martin atungataga gũkũ mwene mĩceni ĩno, mwene mĩceni ĩno, nake kuma mũthenya ũrĩa mũkũrũ ahurũkire kuma kũrĩa mocarĩ-inĩ all the way, ta imagine every day ndarĩ mũthenya orona ũmwe atanoka mũcemanio na agĩtũrehagĩra nginyagia mahoya make we mwenyewe na kũingĩra na kamĩtĩ nginyagia gũtũteithĩrĩria ũhoro ũyũ ya mĩbango. Archdeacon wa area ĩno etagwo Venerable Ruku wa kũrĩa Gathukĩ-inĩ, Archdeacon arĩa gũkũ gwitũ ĩtagwo ya Gathukĩ-inĩ, nake wĩra ũrĩa arutire it's beyond. Canon gĩcigo wa kũrĩa gwĩtagwo Mũkũria Hũngũ nĩyo nĩ arehete gĩkundi kĩnene mũno gĩkarehe mahoya oro gũkũ. Venerable Bernard arĩa mokire nginyagia kũrĩa mocarĩ-inĩ rũcinĩ nĩgetha gũtũhoithia kwambanĩria na ithuĩ. Atungatĩri a kũrĩa Kahawa Sukari kũrĩa wa brother Kahawa Wendani, St Martins Kahawa Wendani kũrĩa wa brother Dr Maina athomaga na nĩ mũthuri wa kanitha wa kanitha ũcio. Akina Canon Miano Venerable, Canon Miano nĩyo nginyagia ũcio tondũ kwĩ hĩndĩ atungataga gũkũ ũgeni orona hanini, the ES wa diocese ĩno, the provost wa kũrĩa Provost James Cathedral, atungatĩre kuma kũrĩa Embu na angĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ, former provost wa All Saints Cathedral from aimire England kana nĩkũ, akagata ndege kuma kũrĩa Canterbury kũrĩa England, akoya ndege agoka akauma kũu agoka all the way, akauma Ngeretha agoka all the way. Augire atĩ rĩu ũcio ti ũhoro ũngĩhanĩkĩra ndĩ Ngeretha. Akĩoya ndege yake no aiguire akiuga atĩ mũtumia wake amwĩrire ndũkamũhũrĩre thimũ, we thiĩ ũmũ surprise, thiĩ ũmũ surprise akuone kũu. So ndamuona ũguo na nĩ twarĩtie nake e England tondũ ndamũtũmĩire ka message ga kũmwĩra ũrĩa gwathiĩ, niĩ ndiramaka atĩ arĩ gũkũ. Na funny enough tũtinonana. Nĩ acokire. Acokire arathiĩ. Mission yake was so clear. Rĩu ngwenda ngũmũhũragĩra thimũ nĩgetha ndĩmũrie ngũkĩmũcokeria ngatho. Ndaigua ĩhũru ndame ũcio ndege-inĩ. Ũcio ndege-inĩ. Kũrĩrĩria nderwo nĩ ũcio nĩ mũcoku. Atĩ ũhũri ũigua atĩa? Ndaigua ĩhũru. Oh, ci ndege-inĩ itioyagwo. Ĩra kahari. Ũcio arokĩte all the way. Araumire England ndarĩ ũndũ. That was so good. Nĩ ngwenda gũcokia kanitha kũrĩa nakuo All Saints Cathedral, mũcemanio ũrĩa tũrekaga kũrĩa utari na ũrokaga mũthenya wa mbere twarĩ na andũ ta 100 plus, arata aitũ, andũ mito customers, arata a Jerry maumĩte Germany, a Sue Jane, yes. Susan, Demeter kuma kũrĩa Germany magoka marokaga mũcemanio kũrĩa utari. Ah, let me That tell was- you, it was ndũngĩaga powerful. kũhotwo nĩ ndũngĩaga kũhotwo nĩ wendo ũcio oro na hanini. All Saints Cathedral ĩratũtũmagĩra mũtungatĩri every day. Ũyũ agoka mũthenya ũyũ, agoka agatũrĩithia na kiugo, ũyũ ũngĩ agoka mũthenya ũyũ, nake agoka agatũrĩithia na kiugo. That kind of a support that we received from the church, na mũthenya ũyũ nĩwona rĩu kĩhĩri gĩa atungatĩri marĩ harĩa mbere mokĩte kũrũgama na ithuĩ, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho na njĩra nene mũno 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 mũno. Of course nĩ ngwenda gũcokeria kamĩtĩ ngatho. Tũrarĩ na kamĩtĩ ta ithatũ iria irabangaga mathiko maya. Tũrarĩ na kamĩtĩ ĩraikaraga kũrĩa Kahawa Cukari, kũrĩa wa Dr. Maina arutaga wĩra. Andũ acio nĩ merutĩra na njĩra nene na nĩ matwara mũrata wao kũmumagaria. Andũ a kũrĩa Kenyatta University meheana na njĩra nene mũno. Andũ a kũrĩa Kahawa Wendani, St Martins, othe marathiaga mũcemanio kũu. Mũcemanio wa kũrĩa Utari ũrĩa ũratongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo George Njoroge, doctor, my good friend and a brother, mũndũ ũgwĩtwo Mark Mwema, nĩo maratongoragia mũcemanio ũcio. Of course Makena nĩwe ũrarĩ secretary witũ, Cynthia. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno andũ acio. Let me tell you, gũbuka utarii, gũtũharĩrĩria na mĩbango yothe na kĩ, wĩra ũrĩa mararutire, it was beyond. Niĩ ndĩrokaga o mũcemanio ta mũndũ woka mũgeni, ngoka ngakora everything is just flowing, yumĩte mũico ũyũ ĩgathiĩ mũico ũyũ. What about kamĩtĩ ya Murang'a ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ithe wa Shiro? Niĩ ndirĩ ndona andũ magĩthara na wĩra, business people matigĩte mawĩra. You're right. Magĩthara na mawĩra, makauga, "We will do this, we will do this." Andũ mahota gwĩciria atĩ kũrĩ ũndũ niĩ ndĩrekaga. Ti ũndũ mũnene arekaga. Eh? Wĩra ũrĩa mũnene mũno ũrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩyo ya ithe wa Shiro, ya kina Morris, ya kina Daktari Isaac Mwangi. Andũ acio nĩo mathire gũcoce. Can you imagine kuma kũgwetha ithandũkũ, okay, gũthiĩ gwetha ngari ya mwĩrĩ ĩrĩa ĩgakua mwĩrĩ, gũtigĩrĩra nĩ tuongania, kũmenyithia as many people as possible na kũmongerera group iria tũrarĩ nayo kũrĩa main nĩgetha tũhote kũngania mbeca, gũ-coordinate mĩcemanio, gũthondeka program ici, makagayana mawĩra, Senator Wairacũ, makagayana mawĩra o nĩ mekũruta wĩra ũcio. Maracemanagia harĩa One in One Hotels, arĩa angĩ magoka rĩu mũcemanio kũrĩa. Mũthuri hete gĩtĩo mũno etagwo mwarimũ wa mamu, akina DK, Robert, arĩa marutaga kũrĩa University ya Murang'a, na angĩ aingĩ arĩa marokaga. You can imagine wendo ũcio every day magoka magacemania. Ya mũico, of course, nĩ kamĩtĩ ya gũkũ gĩcagi ĩrĩa yatongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mr Jack Kioria na Mr Robert Mwangi, tũmwĩtaga ithe wa kĩbebe kana wa Beni. Nao maroka haha, nĩo maratũnyitagĩra ageni gũkũ, kũ receive mũndũ ũngĩkorwo aumĩte kũndũ ũguo agoka gũkũ gĩcagi, nĩo maratũnyitagĩra ũguo. No tũcokirie ngatho kamĩtĩ icio. Let me tell you, mũndũ no aire wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩrutaga wĩra, no nĩ coordination ĩyo ndũngĩhota wĩ wika. Ti ũndũ mũhũthũ ũguo mũndũ areciria. You can't, you can't. Rĩu what about you na wĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo, mawĩra marĩa ũrahotaga kũririkana marĩa? Niĩ ngweta ndĩ iki. Nĩ ngũka haku na ngatho mwanya. Na ngatho mwanya. You are right. So we really appreciate it. Big, big. Thank you. We don't take it for granted. Andũ nĩ makoragwo rĩmwe mathimĩte ngatho mũno. No gwĩtia ĩgakorwo Nĩ nene no ngatho cikanyiha. No ngatho igatuĩka cinyihĩte. Na nĩkĩo tũraugire in a very special way nĩ tũkwenda kũ dedicate ngatho. Tuge show ĩno nĩ ya gũcokeria andũ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte gũtũma igongona rĩa maitũ rĩkorwo rĩgacĩrĩte na rĩagĩrĩire ta ũguo rĩagĩrĩire. We can only thank God nĩ tondũ wa mawĩko macio You're right. no ekĩte. Njĩtĩkĩria njokerie andũ me haha ngatho tondũ wa ũrĩa makoretwo nao mekĩte. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno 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 kũrĩ the political class ya gũkũ gwitũ. The government spokesman wa thirikari ya Kenya akoretwo akĩhũrĩra thimũ na agoka nginyagia mĩcemanio, ona tiga mabangĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri na wabici ciao me kũndũ marĩ, tũngĩrarĩ nake nginyagia mathiko-inĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ okĩte nginyagia mĩcemanio kũrĩa Nairobi. Ũmũthĩ nĩ ahũrĩire kũnjũria, "Ũraigua atĩa? Nĩ ũhotete kũ relax?" Imagine ũkĩũrio nĩ thirikari, "Ũraigua atĩa?" Na ithuĩ arĩa maratũhũrĩra. Ahũrĩire thimũ ya mbere ũmũthĩ yuma ya government spokesman. Ahũrĩra anjũria, "How do you feel? Ũhana atĩa? Are you okay?" Nĩ ũra anjĩra, "Ngũhope ndũrĩ wĩra ũthiĩte." Nĩũĩ nĩ akũnjũria, ndikwendaga kuga ũguo no reke njugĩre ũguo. Government spokesman akanjũria kana no andĩhĩre karũgendo thiĩ hurũke thikũ cigana ũna. Nawe woiga atĩa? Ndamwĩra reke nyambe ndige. Ndikuga ndirĩ mũgĩ. No rimũ ũngĩ ndũngĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra. Iko rĩ kamũigua ngiga igua igũkĩga. Can you imagine that? Government spokesman ahũrĩra kũnjũria how I feel, and I really want to thank the Bwana GS, nĩguo tũmwĩtaga, nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. The governor wa Irungu Kang'ata. Okĩte macakaya agatũhe mbeca, agacoka agoka nginyagia mathiko. Rĩu onake ira na ũmũthĩ kũhũrĩra ona akanjũria kana ndĩ mũciĩ, ona tiga tũgũkaga gũ gĩcagi, angĩrĩ gwakwa Nairobi, nĩ akũnjĩrĩte no nyende gũka tũke na family, tũikarange oro ũguo ino atĩ nĩ kũnduta Hey, atĩ ũrarutwo just ũrĩa in andũ mena case. hinya ĩ. And I really want to thank the governor, Your Excellency, Governor, nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno. I have not taken this for granted. Wendo ũrĩa mũtuonetie na family yaku na thirikari yaku, it is beyond mawĩko macio mothe, no ũkaigua atĩ everything is happening. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno. Waziri Moses Kuria, Waziri Moses Kuria agoka nginyagia macakaya na agoka nginyagia mathiko. Rĩu ira nĩ aranjĩtire, aranjĩra thiĩ ngũrĩre karanji harĩa Safari Park. Nĩ ũgũthiĩ? Nĩ ndĩrathire. Hau nĩ ũrohĩgire kana kogi. Nĩ ndĩrathire, arathiĩ arangũrĩra ranji harĩa Safari Park. Ĩrĩ o ta njĩra ya kũnjĩra rĩu mũthenya ũrĩa tũtinahota kwaria wega, Reke nĩ ngwenda gũkũruta ihoru just in case. Tũraikara nake for many hours. Tũraikara nake, anjĩra nĩ ndaiguaga nĩ ngwenda tũrĩanĩre karanji, we just talk about this na kĩ gĩothe. Let me tell you, maũndũ macio nĩmo matũmaga kĩeha gĩthiĩ gĩthirĩte, ĩgathiĩ ũguo. Ndikwenda kuga nĩ njetereire yaku ĩ. Ndiragweta ira. Ũmũthĩ ndĩ kwao gĩcagi. No kĩringithania na ũcio maramwĩta nani ndĩramwĩta no akĩoya yakwa. Mũndũ ũngĩ wa bata mũno ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro, our area MP, my brother and my friend. Mũndũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro, let me tell you, that gentleman, every morning harĩ handũ hakwamĩte, harĩ ũndũ ũkwenda, harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega, arendaga kũrekereria, ararekereirie wabici yake, andũ ake a wabici makorwo me gũkũ gwaku, tũmahũthĩre ũrĩa tũngĩenda nginyagia gũtigĩrĩre igongona nĩ rĩathi wega. Agĩcoka agĩtũrehera mũcumarĩ mũnene ĩ, warĩ kuo? Ndarĩ kuo. Agĩtũrehera mũcumarĩ mũnene mũno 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 mũno, tondũ kabiru gaitũ nĩyo gakĩrĩ o kanene, na agĩtũteithĩrĩria ti maita maingĩ. Ti andũ aingĩ mũno mangĩhutio. Ĩĩ, ũguo no nyende gũcokeria Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Nĩ ndakwĩrire nginyagia ona nĩ aratũmagĩra cũcũ mbeca na njĩra ciake. So Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ maroina cũcũ wanyu? Mũno mũno mũno, tũreretwo nake hamwe, tũreretwo nake hamwe. Ona rĩu mbeca thimũ-inĩ ya mũkũrũ he tũbeca atũmire, na nĩ ndĩramũragia tondũ ndanakorwo aruta, ndĩramũragia kana no agucie. Andũ acikare thimũ-inĩ tondũ inyuĩ mũtirĩ na access. Ĩĩ, rĩu tũtirĩ na access, ndĩramũragia kana Cũcũ wanyu ndaraheanĩte pini? Aca, pini ĩrĩa ahete nĩ acenji. Acenjagia ũtukũ. Ndĩrathire kũmĩrora, ndĩrona Yarega kũingĩra. Ĩĩ, ndĩramenya ĩno nĩ yacenjirio. Ĩĩ, he hĩndĩ augire ndĩrenda gũthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom. Ngwĩciria wĩra ũcio nĩho arutagĩra. Ndakwĩhokire agĩcenjia. Ĩĩ, ngwĩciria agĩcenjia. Oririe gũtirĩ ũndũ ngwamba kwa Kaira nginya hau twakinya yambe ndĩyoparĩtĩre maũndũ makwa niĩ mwene. No rĩu ngwenda gũcokia ngatho mũno so kwĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro in a very special way, tondũ nake nĩ tũnyitĩrĩire mũno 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 mũno. Nĩyo araumĩte ndiagĩrĩirwo nĩ kuga, no reke ngiuge ararĩ nginyagia na igeranio ciake arĩa athomaga ararũgamirie nĩgetha nginyagia oke mathiko na oke tũnyitanĩre o through na tũikare ũguo. No ũcokeirie mũndũ ta ũcio ngatho. No mwĩrire Ngai It's amũrathime. beyond, It is it's beyond. beyond wĩra ũrĩa na araikara akĩũragio what else, na akarekereria wabici yake ka kũrĩ anything, agĩtũhe itinga rĩa kwenja bara, rĩenjwo yenjwo kabara gaka gaitũ ũguo, na nĩyo nĩrekĩrwo rami. No mbere ĩkinyĩte hau aramba gũtwenjithĩria, aratwenjithĩria kũrĩa kĩharo nĩgetha kĩiganane ũguo kĩigananĩte na gĩthakare. Nĩ atĩa ũngĩ ũngĩkorwo hihi No tugire ũkĩenda? Ngai amũrathime. Arahũragĩra every morning kũnjũria nĩ atĩa ũngĩ harĩ handũ hakwamĩte, kũrĩ ũndũ ũrenda. Ngamwĩra, "Mũnene, tũrĩ okay so far, kwakwama kaũndũ nĩ tũgũkwĩra." Ngũkwĩra. So no twende kũmũcokeria ngatho mũno. He mũheshimiwa wa kũrĩa Iara wa East Africa na Legislative Assembly ya kũrĩa, aikaraga kũrĩa Arusha na nĩ mũrata witũ, andũ aingĩ mamwĩta Karobia, Maina Karobia. Nake mũheshimiwa ũcio kũhũrĩra thimũ na nginyagia gũka mathiko. We really want to thank mũheshimiwa ũcio, senator wa gũkũ Senator gwitũ. Witũ Joe Nyoto. Joe Nyutu, na nĩ nĩ very busy kũrĩa, nĩ anga nĩ ũkoragwo arĩ chairman wa kamĩtĩ ya Mathomo. gĩthomo. Ĩĩ, na akahota kuona time na gũka gũtindania na ithuĩ. We really really, really appreciate senator, wĩra ũrĩa arutĩte. County Assembly ya Murang'a. Ah, marokĩte kwanja. County Mheshimiwa Assembly. City ndĩramuonire. Mheshimiwa City, can you imagine mheshimiwa mũgima akĩoba E Asha. E Asha, akauga nĩ niĩ Asha gũkũ. Mheshimiwa waku wa tene wa gũkũ gwitũ gwitũ Esther Mwihaki akauga nake nĩwe Asha na nĩ ekwenda gũ coordinate ushering department. Mheshimiwa wa kũrĩa Mbiri wĩtagwo Ruiru, mheshimiwa wa kũrĩa township ya Murang'a wĩtagwo Macigo, mheshimiwa wa kũrĩa Kinyona wĩtagwo Liz, athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kinyona. This time round mbunge itũ ya Murang'a nĩ yathurire Ahiki. Atumia aingĩ mũno. Aca we ũngĩmora we thaa ici rĩ, kĩringithania ĩrĩa mwarĩ nayo na ĩno wĩ nayo rĩ, ĩno ĩna kawĩthĩ kanini. Story for another day. So the clerk of the county assembly, the bunge cia tene, kuma speaker wa tene wĩtagwo mheshimiwa Ndwati wa Kariuki, mheshimiwa Kabaka, mheshimiwa Catherine, acio othe, can you imagine the contribution? Magatũhe mbeca na magacoka magatũkĩra, magoka magatindania na ithuĩ. No tũmacokeirie May the ngatho Lord cia bless mwanya them. mũno. The former deputy governor wa Murang'a, Gakure wa Monyo, gũka nginyagia mũcemanio kũrĩa Nairobi. We can only thank you very very Na very. mheshimiwa Betty Maina. Mheshimiwa Betty Maina, na nĩ waririkana cũcũ agĩthiĩ thibitarĩ, procedure ya mũico, tũikarĩte haha, ona nĩ atũmire nginyagia mbeca ciake, akiuga nĩ akwenda gũtũhe kĩndũ kĩnini gĩa gũtũ support. Wendo ta ũcio rĩ, Nĩ wendo mũnene mũno Ah, mũno. what It else is can beyond. It's beyond. Na no tũcokirie ngatho mũno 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 na njĩra ya mwanya mũno. Of course a very special group, na nĩ ĩmwe ya arĩa makoragwo magĩtwĩrorera o hĩndĩ o hĩndĩ, the diaspora The community. diaspora, acio nĩ arũrũ. The diaspora. Ona ndĩrakĩmetigĩrire. The acio mangĩkumĩrĩra Ingĩnyitwo nĩ ũndũ nĩguo mangĩrũgamĩrĩra. You guys, you are amazing. The diaspora community, let me tell you, tondũ ona ndirĩ ndĩrahota gũcokia message ciao ciothe. Thimũ yakwa ihũrĩte messages nyingĩ mũno itarĩ ndĩrahota gũcokia, cia kuma Europe, cia kuma USA, cia kuma Australia, cia kuma Asia, Gulf, Saudi Arabia na everywhere. No nyende kũmacokeria customers, na nĩ customers aitũ a Promito na eroreri aitũ. No nyende kũma, oh my goodness, those people, they have really supported us big time. Thank you very much, the diaspora community. Arĩa angĩ maratĩria nginyagia ndege ciao me gũkũ, a bwana Amos maratĩria ndege ciao. Twĩ na Mr. Muthu ararĩ gũkũ, a Jane. A Jane, a Su, arĩa angĩ magatĩria ndege na magatigana angĩ mena maũndũ kũu magire maratathi mangĩũka mekũremwo nĩ gũcoka makaiga maikarĩra kũu. Magatũ support. That was so amazing. Magatũhe mbeca, mahoya, amwe marerekondaga voice note makandũmĩra. Let me tell you, I have plenty of messages itoyo na rĩu ngwĩciria I need like a week itarĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga o wa gũcokia messages cia andũ acio othe. A Jane wa Mũita Jane wa Mũita na nĩ marahũragĩra. Arahũragĩra oro mũthenya onani. Ĩĩ, mũhana atĩa, mũrĩ okay mena Vanessa? We really want to thank that community in a big big way, the diaspora community. Let me tell you, wendo wanyu nĩ ũkinyĩte gũkũ na njĩra nene mũno. Na andũ nĩ maramuonire, Na by the andũ way. nĩ maramuonire na marona Andũ what arĩa makoretwo magĩcia twĩ very local. Mũratũmire tũcaini andũ aya inyuĩ. Mũratwĩkire inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũratwĩkire. The diaspora community, na inyuĩ mũngĩgatũbatara, mũmenyage we are very much available for you. Ndĩramerire atĩ you are now part of our family, the diaspora community, arĩa gũkũ ng'enda-inĩ nginyagia mandĩkaga na kĩ messages icio cia gũtũmĩrĩria. You made it so easy for us and we really want to Ona in fact ona kũrũmĩrĩra live thĩinĩ wa kũrũmĩrĩra live, ta rĩu page yaku ndonire, Google wa Karanja, at any given time ndonire rĩu ĩwonetwo nĩ andũ aigana? 60,000. 60,000. A metha ya Kagoni, a Kinyua wa Imagine, Iratũ, a all those people, let me tell you, we really want to thank you. Na nĩyo ngwendaga gũka media fraternity, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno andũ a media. We ndimenyaga rĩu kana ũkoragwo mwena wa media, kana nĩ wa Promito, kana nĩ wa mũhĩrĩga, kana nĩ wa andũ a nĩ wa andũ a mũciĩ, kana nĩ diaspora. Niĩ njikia diaspora nĩkuo kwĩna maũndũ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Thank mũno you. mũno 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 andũ a media, the media fraternity. Kwanja tani maranyandĩkĩra hau ngaigua wega mũno. You really stood with your brother. Ararĩ mũrĩhe. Mbaca yake yaumĩtio iyo. Ona muona agĩka ũguo mũtigeci atĩ nĩ wendo mũingĩ, nĩ mũhuko. Ehe. Andũ ino, CEO wa TV47 ararĩ kũ? Rĩu rĩ, CEO wa TV47 agwĩtwo kũrĩa Kamũigua ararũgama. Rĩrĩa Na mabazi maramenyire. TV47 kamũtangia Kamũigua wĩra. Kenya atuĩke CEO wanyu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro wa kũrĩa KBC. Mr. Maina. Mr. Maina na timu yake yothe. RC reke ciume nene. Reke ciume Karo nene. Kinyugo wa Mwaura. Mwaura. Mũhĩa wa Maingĩ. Yes. All those people. All, oh, they made our journey. Garu ya Ngaru ya Junior. Juni arokĩte na life yake kũu. Augire ndegwenda gũtukana na ici ingĩ, atĩ yake ĩrĩ kũndũ Ona yakwa ĩkinyaga. tondũ hĩndĩ ĩratebebire ndĩrathiĩ ndĩrangaia ndũndeithie. Ngaruya, you did it. God bless you so Ngaruya much. Junior, we really want to salute you. Akauga atĩ ĩhĩ, reke ndekererie nyamũ yakwa haha. Augire yake no nginyagia yũke nĩgetha atĩ kũndũ ĩkinyaga ici ingĩ itakinyaga. Na kwĩna andũ angĩ tũkwenda kũ appreciate metagwo online, angĩ mametaga bloggers, ta Kũrũria TV. Maya videos, Mobi TV, na arĩa othe moete video icio ciothe tondũ nĩ macioete. Mũthoni wa Kĩrumba. Ndĩreragwo aranagĩrĩra kũrĩa gwa Kameme again and again. No tũcokirie ngatho cia mwanya mũno the media Nĩ wega. fraternity. Ona nĩ ndanĩrire TV-inĩ no ndũnakĩngweta ha TV rĩu nĩ ha YouTube. Ona nĩ ndanĩrire TV-inĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme. Tabarĩra ya kwĩbanga. Mĩgwete o hau. Gatagatĩ-inĩ ka ndeto nditũ nditũ nditũ. Akatuonera mweke. Agatuonera kahinda ga kuga. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Thank Andũ, you. the media fraternity, they have made us felt the warmth na wendo mũnene mũno, na nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte. Let me thank Team Promito. Promito. Team. The Team Promito, those guys, let me tell you, our account managers, our architects, our QSs, our project managers, our contractors, drivers, drive, everybody, let me tell you, the entire staff, na maracoka ona ndĩrarigagwo ĩ nĩ mamatigirwo wabici tondũ ndĩramonire mathiko, ndĩrona mokĩte marĩ aingĩ mũno, nginyagia mheshimiwa Ndĩri akĩnjũria kamakorwo marĩ aingĩ atĩa. Let me tell you, they supported. Niĩ ndigwĩte gap, nĩ ũĩ we handũ-inĩ ta ha wiki 3 niĩ ndikoretwo wĩra, but let me tell you, andũ acio nĩ marũgamĩte na mawĩra na reke ngwĩre, rĩrĩa ndona ndagĩka ndaingagĩra page-inĩ citũ ĩ ngakora no manyũmba maraheana, ngona Swahili arĩ kũrĩa Mombatha nga nĩ aheana Rĩu hena nyũmba ndĩrwo ndĩraheanirwo na itoĩ ona niĩ hĩndĩ ĩyo twĩ season na gũkũ Mombatha. Ona nĩ mũndũ ũranyonirie aranja nyũmba ĩno tũramĩheanire. Nĩ yaheanwo. Harĩ nyũmba actually Mombatha nĩ ithatũ. Harĩ nyũmba tũrakaga cirutwo na nginyagia stores, anga nĩ iraheanirwo. Harĩ nyũmba ĩngĩ ĩrakirwo kuma February ĩrakagwo, no, I think from March ĩrakagwo, three bedroom, very nice house, very very nice bungalow. Ĩyo ndonire Swahili mena mbaruni, ngĩrigwo nĩkĩ kũrathiĩ kũrĩa, kaĩ mendirie kambuni. Nĩ handover. Thank you so We much. really want to appreciate team Promito nĩ ũndũ wa gũ stand in the gap na kũruta wĩra mũthaka mũno mũno mũno. In fact, I've not felt the kĩrĩa. Unfortunately, nake our CFO o kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũgĩthikana nake ara lose the mother. Oh, you pole sana. The mother in law aramruzi CFO witũ, nĩwe head of finance, etagwo Mr Steve Kihara. Okay, tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ. Ĩĩ, so he did not even manage gũgĩũka kũrũgama na ithuĩ ira tondũ nake maretĩirwo marerirwo o rĩmwe. So tũrenda kũhoya gũtigũkorwo na ikuũ ingĩ kũu Twacirũgamia. Promito nĩ araruzire nake mũciari wao. Twarũgamia ikuũ ciothe, nginya cia iko, nginya cia kĩ, nginya cia ma break, ĩtagwo atĩa? Nĩwe head of finance. He's a very fine gentleman. I know, I met He's him a just very, the other very day, fine tũraheanaga nyũmba kũrĩa Kawa Sukari. Yes. He's a very fine gentleman, very, very organized, very smart. Na maũndũ ma mbeca na kĩ gĩothe. He has served in many other places before. Arutaga na kambuni ingĩ nene mũno mbere. Then he joined us na nĩwe ũhendaga department ĩyo yothe ya finance. And we are sorry for what has happened. Na rambirambi citũ. Mwĩtĩkĩre Kũrĩ gũciamũkĩra. Steve Kihara and your family, rambirambi citũ, na Ngai amũmĩrĩrie na amũhe hinya. All will be well. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ so team Promito, the board you. was there na maroka gũtũ support mũno, from our chairman all the way, na nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa andũ acio makoretwo makĩruta. Of course, our family members. Family members. Family members. They concentrated. Yes, na mararuta wĩra ũrĩa wĩ wao. O mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtatemete itemi rĩake na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, gũtigĩrĩra the coordination is flowing, haha nĩ harathiĩ wega, harĩa hangĩ nĩ harathiĩ wega, kwĩrutĩra na kĩ gĩothe. We really want to thank timu family members aitũ nĩ tondũ wa wĩrutĩri wao na wĩheani wao na maũndũ marĩa ekĩte. Tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno timu ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũndũ Maũndũ nĩ maingĩ mũhuro ũyũ, mũhuro ũyũ wa riũa. Ĩĩ, so tũkwenda gũcokia ngatho kwĩ the family members nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte. Some of them magaikara na mũkũrũ hĩndĩ ĩno aroka kũrwara, arĩa angĩ gũthiĩ thibitarĩ na all that, na fraternity ĩyo yothe. Harĩ one of our sisters ũkoragwo kũrĩa Githurai Primary na na timu yake, they have really done a lot of work. Tũkwenda kũmacokeria othe na timu iria mangĩkorwo mararĩ nacio, andũ ao, nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Ĩ nĩ warĩ gũkũ rĩrĩa twenjaga irima? Anga ndwakinyĩte? Ndokire. I think ndokire afternoon ĩyo. Reke Ndaiguaga wega, ngĩkwĩre. ndarĩ mũrwaru. Anake arĩa marĩ gũkũ a kwenja irima, ah, my goodness, anake ũtangĩtara, na nĩ ũĩ twaheanire a short notice tondũ maita maingĩ irima rĩenjagwo ta ũmũthĩ, Mathiko me ma mathiko me rũciũ. ma rũciũ. Ithuĩ twarĩenjire o Thikũ 3 Monday. mbere. Ĩĩ, tondũ he kawĩra twendaga kũrutĩra hau ũguo ha mũkũrũ nĩgetha tũmũhe gĩtĩo gĩake. Hey, anake ta mũgagaca mokire, nĩ ũĩ mbaĩ ya ngatha 4 nĩ marĩkĩtie wĩra. Moka matwenjera irima na kĩ, mathiĩ na gũkũ bara mathondeka nginyagia kũrengarenganga, gũthondeka bara, kũrenganga mahuti marĩa atĩ nĩgetha ngari ikĩhĩtũka ikahĩtũka hatarĩ handũ ikũgiĩka oro na hanini. Maracoka mareyoba, marakorwo nĩo mararĩ security, kũpakithia ngari, kũrora ngari cia arata aitũ. Do you know we had a list of, I think, close to 60 young men meyandĩkithĩtie, makauga nĩ heo mekĩrĩte tũgoti twa Promito atĩ nĩo security people, nĩ tũrũthĩrĩrie gũkũ, gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ mũru ona na hanini. Ngari gũtirĩ mũndũ ona ũmwe njiguĩte akiuga ngari yake nĩ ĩrakũrũrirwo. Yaku nĩ ĩrakũrũrirwo? Aca, ndinakũrũrwo. Atĩ kana akiuga atĩ nĩ kwĩ kũndũ mathiko andũ mathiaga ũkaigua ngari nĩ ĩkũrirwo side Na ingĩ mirror. ikaiywo. Ĩĩ, ta imagine anake 60 mekĩrĩte reflectors. So rĩu nĩguo mũngĩkĩ. But that's the right nĩ mũngĩkĩ wa andũ. It was so We good. appreciate the young men from this area, support area manyonia nĩ ya mwanya. Nĩ andũ a bata mũno, Ndirĩ Ngai amũrathime. Ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo ona hanini, in a big, big, big way, na nĩ tũcoketie ngatho mũno tondũ wa ngurubu ĩyo. Nũ ũngĩ? Arata aku othe in Arata general. Arata akwa, hey, arata akwa matirĩ macokanĩrĩra ũguo. Arata akwa, I really want to appreciate my friends. Oh, gũtirĩ kĩheo kĩmwe ndĩkĩtie kũmenya Ngai angĩkũhe nĩ kĩheo kĩa arata. Arata akwa nĩ manyonia wendo na njĩra nene mũno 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 mũno. Merutĩra na mĩhuko yao mbeca na mathaa mao na hinya wao. Arata akwa, I really want to appreciate my friends na njĩra nene mũno. Andũ acio reke ngwĩre, akorwo ti mũcemanio Nairobi marĩ, ma arĩa angĩ maracemania Murang'a, akorwo ti Murang'a marĩ, marĩ gũkũ kũngĩ. I really want to appreciate arata akwa na njĩra ĩrĩa na wĩra ũrĩa mũnene mũno marutĩte. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngũgĩ wa Karanja ngatho nyingĩ mũno cia mwanya mũno. Andũ aingĩ no mage kũmenya ũyũ kiumia gĩkĩ ndakoretwo agĩkoma nginyagia ũtukũ, arĩ ona coordination nĩ arona ta gwĩ kũndũ gũkũhĩtana, thimũ no arahũra ũtukũ, iria ingĩ irahũrwo anga thaa cigana. Wĩra ũrĩa mwanake ũyũ arutĩte nĩ wĩra mũnene mũno, na nĩ mũĩ nĩ tũrabanga gũthiĩ kũhingũra nyũmba yake ya mamu wao, na no ara coordinate maũndũ macio mothe, tondũ rĩu nĩ ta wĩra ũyũ nĩ ta ũrarĩ CEO wa Promito. Nĩ ndĩraikarire gĩtĩ kĩu. Ĩĩ, kĩhinda-inĩ Ndaingĩrire kũu ndona ciũmbe iria irathiũrũka kũu, ngĩra ngiuga reke ndĩũpatagĩre ndĩ nja, ngĩona to niĩ ndihana njibirĩ nĩ ndĩũĩ they are good people. Andũ mararuta wĩra na kĩo. Andũ very smart. Andũ ũrarora kairĩtu kanini karahota gũgũthondekera BQ, niĩ kana nyamũ itaranyita hau kenjehere kegeconorithĩrie na gũkũ gaturi. Nĩngwenda tũkwenda gũcokeria Thank Ngũgĩ wa you. Karanja ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ ũyũ ndakomete, he has been extremely busy na njĩra ya mwanya mũno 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 mũno. Rĩu rĩ, ndiũĩ kana gũkũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho ici, no nĩ ngwenda gũcigwetera haha. Cigwete onacio. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia channel ĩtagwo ya Metha ya Kagoni na CEO wayo na mweneo. Na mweneyo. Na mweneyo. Reke ngwĩre, kwĩ hĩndĩ ndaigua niĩ nĩ ngomire thaa 9, no ndĩraigue thimũ-inĩ, ehe, tũcenjie ha, njĩkĩre kĩ, njĩke atĩa, gũthiĩ atĩa. Niĩ andũ amwe ona ndiũĩ ũrĩa mamenyire riboti nderagwo nĩ nderwo nĩ ng'ania. Let me tell you, she has dedicated herself fully. Ona rĩu gakorwo atumia makoragwo mahana ũguo. Gũtirĩ mũndũ temũkuĩre i. Rĩu ũguo nĩguo twendaga. Niĩ ndakĩonire no nyende mũtumia ta ũcio. Hey. Hĩ, mũndũ kwĩheana nginyagia ũkarigwo kakũndaha. Nĩwonete wendo mũnene ma. Hau reke ngwĩre, maũndũ ma mĩbango kũbacĩrĩra, kĩrĩa ndĩrabatara, ona ndiramenya niĩ nĩ ndĩrabatara indo icio nĩ bange. Reke hingo ciothe ndauga nĩ ngwenda gũka, nĩ ndĩrokaga gĩcagi every day, ngaigua uga nĩ niĩ ndĩramũtwara. Hĩ, Makĩrigwo kaĩ nawe Ngai ũrenda ũrenda kuonekera gĩkuũ-inĩ ĩ ta kũrĩa kwa Lazaro. Ai, Ngai. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno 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 kũrĩ Metha ya Kagoni, Even and mũnene wayo na mweneyo. Even the show was so good. Even the show was Ona kwĩ opportunity ĩyo gwĩtĩkĩra wĩikarĩre gĩtĩ kĩu rĩ, it was an honor. Tũtũrĩte tũng'ang'anĩte. Tũtirĩ twaingĩra hau. Kũrĩra kũringaringa na maithori handũ-inĩ ha mĩaka 3, twĩyũragĩrie tũkoria ndũtwĩte mũthenya. No ihinda rĩa Ngai rĩrerehe. So nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Nĩ arutĩte wĩra You are mũnene right, mũno you mũno are mũno mũno very mũno. right. Na kwĩheana kũnene mũno. Number two, ona kwandĩka rũgano rũgano rũrũ rũrũ na Gĩkũyũ, kũrwandĩka ona ũguo. gwĩtĩkio na gũthiĩ na Mahũa maya kũrũthoma. mothe ũronaga magemetie, nĩwe behind, nĩwe the brain behind wĩra ũcio wothe. Nguo ya mũkũrũ ĩrĩa mũkũrũ arahurũkirio nayo na kĩ, nĩwe ũrarĩ na mĩbango ĩyo. He's the one who have done all that, so you can imagine. We really want to appreciate wĩra ũrĩa Metha ya Kagoni ĩrutĩte, na tũcokie ngatho cia mwanya mũno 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 tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. We don't want to take it for granted, so tũcoketie ngatho. Mũndũ ona ũngĩigua tũtina kũgweta in one way or the other, amenye please nĩ tũcoketie na tũtirĩkĩtie haha, tiga ũrĩa andũ maugaga atĩ nĩ ngeithi tũrĩũkaga tũkambĩrĩrio ngatho rori. Ĩ kĩhara. Na kĩhara Buddha. Ĩ Buddha. Oh my goodness. Arekĩrire thuti kahari ta mĩonanie tondũ mũndũ ithuĩ tũĩ twamuona ũguo, ithuĩ tũĩ ithuĩ ona tondũ ngoretwo ngĩmũtica wiki ĩno ngamwĩra atĩrĩrĩ, ambia gũkomera kĩgoti kĩrĩa ũgekĩra Thursday nĩgetha gĩtikanakorwo kĩna mĩkũnjo. Aracomokete. Aturi kwĩ maũndũ maingĩ. Mena ũcio nĩ reke ngwĩre, oh, Buddha nĩ eheana na njĩra nene mũno wĩra-inĩ ũyũ. I feel so indebted for how he has served me. Nake nĩ eheanĩte na we na mũtumia wake, we na mũtumia wake literally nĩ eheanĩte. Makoragwo na project mara ona ndĩrarigagwo nũ mararuta mawĩra mao tondũ they were literally here to ensure everything nĩ yathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, and so nĩ tũkwenda gũcokia ngatho, tũkwenda gũcokia Buddha, ngatho thank you mũno. so much, asante. Ĩ, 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 so nĩ tũkwenda gũcokia ngatho na njĩra nene mũno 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 mũno. Ona Dani rĩ, the family, Dani tũratindaga nake. Ĩĩ, nĩ ndaiguaga maita maingĩ mwĩ nake. Tũratindaga na Dani. Agĩteithĩrĩria coordination mm. flow wega. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Service providers. Service providers. Ah, that was Oh, service providers. The ushers, ndaigua makĩarĩrĩrio. Ushers tacio no ndĩmende. Ona nĩ my wife kũnjũragia atĩrĩrĩ, aya no mende kũrĩa mũciĩ. Hĩndĩ ya Ona kũhingũra tiga nyũmba ya ũguo, mũkũrũ. ona metha ya kagũri nĩ yanjũria. Ingĩenda o tacio. Ngenda oro ũguo niĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngenda. Ĩĩ, mũndũ ũmwe wĩtagwo Mbũrũ rĩ, Mbũrũ ararĩ wa kamĩtĩ. Mbũrũ twamũgaire security. Mbũrũ na ushers akiuria mũtireke nyitanĩre na arĩa tũtigĩre igongona rĩrĩ. Rĩrĩa agacĩra. Hena mũtungatĩri wa mbagĩthiĩ ndĩigua imera, oh yes. Ndamenya we Ngai, we Ngai we. We really want to thank ushers, marutĩte wĩra, the service pro the band. Oh, Azizi Azizi Band. the band. Ona magoka kũrĩa tũkĩhingũra nyũmba. Nĩ ũkũmenda ngũrehere? We ndũkĩndehera. Azizi the band. Ĩĩ. Mũirĩtu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩ niĩ ngũigua ta ngonoka mainire maina maina, anjĩra niĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte njikare kũu, anja ndiumagĩrĩria magongona ngaikara nginyagia mũico, no nyĩmbo iria irainwo maraina, ĩĩ, Azizi the band. May the Lord bless you so much. Thank you very much nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mũno ũrĩa marutĩte na magĩcoka magĩũka gũkũ, magĩtũtongoreria igoco mũno na Ngaruiya Junior nĩ ũkũririkana nake he handũ atongoririe. Azizi the band, by the way, ũngĩkorwo wĩna occasion na nĩ ũkwenda band ya gũka gũkũinĩra wega, look no further. Ũgwetha andũ metagwo Azizi the band na nĩ niĩ ngoragwo nĩ Wĩ CEO wao. Nĩ niĩ CEO wao. Azizi the band, they did quite a good job. Tũgũcokia irio, service providers a irio ndiakĩrĩire no ndĩraigua ta breakfast, andũ arĩa marĩire breakfast. Ĩtagwo Bon Appetite, Gathuru George. Gathuru George, nderwo atĩ irio ũrĩa ciahanaga cia rũcinĩ, so Tondũ tasty. ndahotire gũcirĩa rĩ. It was nice. That breakfast. It was a very heavy Atĩ breakfast. Prepared a very good breakfast. Very heavy. Mĩtungo. Mĩtungo. Ngũkũ. Niĩ tondũ nĩ ndikanaga ndekĩrĩirwo kanyama fry na ngĩkĩrwo tũnyeni ũguo na tũ spinach. Na ndetigagĩra mũno ndikaharwo tondũ hena mũndũ ndaiguĩtwo twahetwo rũgano nawe nĩ ũkũririkana. Ũgacoka hena gatũma, hena kagũkũ, hena kĩ. It was a very heavy nĩ breakfast. Njiguĩte breakfast ĩyo ĩkĩgathĩrĩrio mũno. Mũno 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 mũno. Mamu Hotel arĩa matũheire irio. One in one. One in one. Very nice Na food. ndũgakĩriganĩrwo nĩ ũndũ wa mbica ndagakĩhorie kamera. Mũndũ wa mbica kahari nĩ ndĩratũmĩirwo mbica na nĩ mbica thaka mũno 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 mũno, very nice. Ngwĩciria nĩ ũgũciĩkĩra imwe. Nĩ egũciĩkĩra nĩgetha- Kahari nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mbica imwe, very nice photos, mbica nyingĩ na thaka mũno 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 mũno, mena mũndũ ũgwĩtwo Faragũ rĩ, nĩ mũrarutire wĩra Ona mwega. Kamau rĩ, Kamau nona mbica iria ciothe nda updateaga online pages rĩ, ndaheagwo nĩ Kamau. Martin. Oh, Ĩĩ. oh, okay, okay. Eh, Thank you very much. The photography team na ki live stream area ĩngĩ ya ithe wa Shiro. Thank you very very much. Ona Njigaru ya Juni, all those people. We really want to thank you na njĩra nene mũno mũno mũno. Of course nĩ twakiuga andũ a gũkũ gwitũ na nĩ mokire na njĩra nene mũno na tũkwenda kũmacokeria ngatho. Matongoretio nĩ master, matongoretio nĩ Wakaritũ, matongoretio nĩ Njũkĩ, matongoretio nĩ Man Kamũigua ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kuma igongona Ndarĩ aroneka. Thutha ũcio akoretwo arĩ ha. So niĩ no njokirie ngatho mũno. Appreciated a lot. Customers aitũ Promito, thank you very much, may God bless you. Na ithuĩ we will do our level best ku ensure atĩ na ithuĩ nĩ twageria kũmũderivera mĩciĩ yanyu na to do all we can, na nĩ tũcoketie ngatho mũno. So what we are doing now, we are gathering our pieces. Nĩ hĩndĩ tũrecokanĩrĩria, gathering our pieces here and there, kũrora haha nĩ kĩ gĩ gũkũ na gĩkĩ kĩngĩ gĩ gũkũ na gĩkĩ kĩngĩ gĩ gũkũ. We are putting our pieces together. We hope in a week's time all be At least well. maybe 1 or 2 weeks nĩgetha ũkorwo wa We settle. Hope Tondũ menye ona tũragĩgũbatara kũrĩa kĩhingĩro-inĩ kĩa nyũmba, ndũgakiuge atĩ onokorwo ndirĩ mũkuĩre rĩ, ndũkandirike, at With least nĩgetha customers. Thank you for the patience. Hena andũ menda manje nĩ mekenda gũkinyĩra ngamĩra Jimmy aragenda maũndũ maya kanja, reke tweterere. Thank you for the In a patience. week's time, I'm sure we'll be good. Warmth ĩrĩa tũiguĩte rĩ, tũrathiĩ twagĩrĩte twagĩrĩte twagĩrĩte, and we believe that we're gonna be well, na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa ingĩkwĩra ũmũthĩ, ndũgathiĩ na ihenya, ti rĩrĩa mũkaga gũkũ mwĩ na ihenya. Ũmũthĩ nĩtũrugĩirwo cai na kanyamũ nĩ metha ya Kagoni. Metha ya Kagoni nĩyo ĩ gũkũ. Ĩ By the way, gũkũ. ĩreka extension. Ĩĩ, no gaca no kĩrĩa ĩrathondeka gũkũ ũguo. Ona rĩu reke ngwĩre ũhoro wa mũtumia. Tũgeithio nĩ Wakaritũ ũrĩ o hau. No tũgeithio nĩ waka kana oke haha ndĩmũtigĩre haha mwarangie na Wakaritũ. Andũ aya othe na mokaga gũikaria oro gũkũ gũtigĩra maũndũ ona rĩu no mega. Ĩĩ, ũkaikarĩra haha. Ĩĩ, mwathani arogocwo. Ĩĩ. Ũyũ nĩwe ngũkwĩra nĩ aheire kĩndũ. Njuge atĩrĩrĩ, Ikarĩra haha. Ngatho nyingĩ mũno. Ikara, ikara haha uge ũguo. Mboikare haha. Ikara haha uge ũguo. Ahana managĩ. Ikara hau. Ehe, ikara thĩ hau Wakaritũ. Ikara hau. Nĩ mũrathimwo nĩ ũndũ wa ciana icio. Ĩĩ. Mwana ũramuonirie ahana atĩa? Managĩ. Ũronire e mwega? Ĩni. Ehe, rĩu rĩ, kahari ũkĩmwĩkagĩra microphone, nĩ wokire igongona? Ndakĩrĩga itheri niĩ. Ĩni. Igongona wonire rĩhana atĩa? Ah, kwarĩ kwega mũno. Ehe, rĩarĩ ithaka. Nĩ maũndũ marĩkũ magũkenirie mũno kũu mũthenya ũcio? Kwarĩ kwega. Mũkĩamũkĩrwo nĩ andũ othe. Andũ othe nĩ makeneire igongona. Nĩ kaũndũ karĩkũ wonire gagũkenirie mũthenya ũcio? Kwarĩ kwega mũno. Ehe, mwanake ũkwenda ũke rĩ? Akũ. Mũhurũkange nake. Ĩni. Ũkwenda ũkwenda ikare kũ? Ndũkwenda ndũkwenda oke Karitũ? Aca, Karitũ ta kĩahurũke we. Ndũkwenda oke akũgeithie? Aca, oka ningĩ nĩ thĩna. Koguo ambe gĩikarange kũu ũguo. Kĩambe ahurahurũke ahurũke. Hĩ, wĩna gathuti kega ĩ. Ako karaimire kũ? Gaka rĩ, gakona mbica ndĩmũhũre na ngaikĩria mũtongoria. Gatamba o ta gaka o gaka. Na ũkamwĩra ũrĩa sawa. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrakĩrehire ndũmĩrĩri yaku ya macakaya. Ũramerire atĩa, ũkũmera atĩa thutha wa cũcũ wao kũmatiga? Ndiakiugire mwĩyũmĩrĩirie inyuothe. Ĩĩ, andũ arĩa tũragĩtwarana nao. Koguo Ngai akĩmahe kũmomĩrĩria. Ĩĩ. Thank you so much. Tũkwendete tũgeithie mũno na andũ mone marĩa ũgeithia, mera andũ ũrĩa ũkuona maũndũ maku no mega. Niĩ ndĩ o kuo na maũndũ makwa no mega. Ona inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie, mwĩkĩre hinya. Okay. Njũkĩ nake nĩ oke ndagĩka ĩmwe, nake oke haha ũguo. Thank you Wakaritũ, nĩ twakena mũno tondũ wa gũka. Nĩ gũtwetera harĩa ndagĩka ĩmwe. Rũgama oro ũguo. Aha. Ĩĩ. Rĩu warĩ kũrĩa igongona-inĩ? Ĩĩ, twarĩ kũu. Ĩĩ, nĩ ndakĩonire niĩ andi ndona kĩandarũa gũkũ andũ mekĩraga ciandarũa ici cia kawaida ĩ. No niĩ ndonire ndĩrona ta kĩu ndĩna mĩaka gakundi. Kĩandarũa kĩandarũa kũri kahari araria ũhoro wa hemba. Ĩ, wa nyamũ ĩ, kĩnyamũ kĩu gĩatumĩtwo, tondũ kĩnyamũ kĩu gĩatumĩtwo ĩ kĩahanaga tarĩ nyũmba ĩtũraga hau. We wonire ũguo? Yahana tarĩ nyũmba Niĩ nĩ ĩkĩte. Wanyonire kũu? Wakĩna tai ya rendi. Wanyonie na tai. Ĩni ũkĩhe andũ ũhoro ũkamahe ũhoro biũ na ũrũme mũingĩ. Ĩĩ. Ĩni. Ehe. Ĩni. Igongona we wonire rĩathiĩ atĩa? Nĩ igongona rĩu ũrĩa ndonire. Niĩ ndirĩ ndona hama ta ĩyo. Ndĩna mĩaka gakundi na ndirĩ ndona hama ta ĩyo. Macokoro haha. Ndirĩ ndona hama ta ĩyo. Tondũ hama ĩno ĩ ĩkĩ kũrĩa itugĩ iria imenyitĩte ĩ ciĩkĩrĩtwo nati. Na bumbi ũcio ĩ wacoka ũgekĩrwo mũnyamũ ũrĩa ngaragata iria cia mahiga marĩa maceke. Ciĩtagwo ĩtagwo bumbi. Ehe. Ha kũndũ kũu kwahana tarĩ thahabu. A nyũmba yake hana tarĩ kũndũ yakĩtwo ĩtũrĩte hau. Mũndũ anagĩkocoka akore nĩ munye na arigwo nĩ atĩa. Igongona nĩ wonire rĩathiĩ wega? Igongona rĩu rĩakĩrĩ na andũ anene. Ĩni. Ta wonire ũ na Harĩ ũ? mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Ehe. Kang'ata arĩ kuo. Ehe. Moses Kuria. Ehe. Na ngwĩciria acio acio ona mĩcumarĩ yao ĩ, mĩcumarĩ yao nĩ mĩraihu. Nĩ marutĩte mĩcumarĩ mĩraihu. Ti mĩcumarĩ wa kũhũrwo na nyundo. No ũbĩrĩrĩkirio na nyamũ ĩrĩa ĩthiũrũrũkagia ĩthiũrũrũkagia ngari. Ĩ seneta nĩ wamuonire witũ? Seneta? Ĩ nake arĩ oro kũu. Ĩ. Ehe. Ha. Niĩ na ngari iria ciarĩ kũndũ kũu yahanaga tarĩ taũni ya Nyairobi. Ehe. Yahanaga tarĩ Nyairobi yũkĩte kũu. Ngari kũu ciarĩ ciahanaga mahuti. Na nĩ gwathire oro wega. Na mĩtoka ya goro. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndonire, niĩ ndirona kĩandarũa ta kĩu. Na andũ marĩ aingĩ zaidi. Andũ acio mangĩatandirwo magĩokĩire hakuhĩ hakuhĩ andũ 1000. Ĩni. Ehe. Zaidi. Zaidi. Ehe. Kĩandarũa gĩekĩrĩtwo kũu, niĩ ndirona kĩandarũa ta kĩu kuma kũu. Kĩandarũa nĩ hema. Hema hema ĩyo. Ĩĩ. Ĩrekĩrwo iting'ĩ cia nati. Nĩ nati ĩroha na thĩ, ĩgacoka ĩgathiĩ kũrĩa igũrũ. Wacoka warora kũrĩa igũrũ ĩ, ceiling yayo ĩ, tondũ ĩna ceiling ĩ. Ha, geta ke nyũmba no ikarĩte Andũ nĩ mokire na njĩra nene. Nĩ njĩra nene biũ. Na nginya irima-inĩ nĩ wathire? Ona irima no ndokire. Ĩĩ. Okay, master no wonire atĩa we tondũ wakĩrĩ kuo master? Niĩ ona irima ĩ. Niĩ ngiuga hakwa niĩ ndirĩ ndona irima ta rĩu. Nĩ njugaga nĩ rĩkĩragwo ĩte marima mekĩragwo tairo. Niĩ hakwa rĩ, atĩ Mr Jimmy nĩ mũndũ wĩtagwo mwendwo nĩ irĩ na irĩri. Na nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno mokĩte, ageni arĩa niĩ mwene ndonire itarĩ ndamona. Ngĩcoka ngĩcokeria ngatho atongoria arĩa mokĩte, tondũ ona Moses Kuria ndiamoĩ na Nyũtũ. Ngĩkena mũno nginyagia ona mũhecimiwa witũ Ndĩndĩ, ona Gathe wa Njeri rwĩmbo rũrĩa ainire nĩ rwangenirie. Were gacai kau Akiuga kangĩnyuĩra atĩ haha. Gatirĩ na thĩna. Karibu rengererie. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩaga. Ngĩcoka ngĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ ngatho nĩ ũndũ wa ciugo wa Ndaigua mbore nĩ ndĩracokerio ngatho Njũkĩ. Ũrakĩgiria njokerio ngatho nĩkĩ? Nĩ ndiragiria ĩkĩra cai. Ehe. Ngĩcoka Ona gũkuoneka mũciĩ ũcio nĩ wotwana. Ngũgĩ ngatho Ehe. nĩ ũndũ wa kiugo waugire kĩa goro mũno atĩ kũrĩ andũ mathiaga kũndũ makegũithia atĩ nĩ kũringĩka aringĩka na arenda ũyũ athiĩ akagũra ibeti ciake. Andũ hau andũ magĩkena mũno. Gũkĩoneka nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, wendo ũrĩa andũ mokĩte naguo, ona korwo nĩ magire kũrĩa irio no mangĩainũkire. Igongona rĩu rĩarĩ kuo, ona tũtiaiguaga tũhũtiĩ. Na mabuana magĩ kwanja wa Embu makenete mũno athuri acio. Na magĩtũkenia mũno. Kwanja niĩ ndainaga. Kwanja hakwa haha. Andũ nĩ makenire generally. Mũno mũno mũno, ona angĩ mationaga tarĩ hĩndĩ ya mathiko. Ũguo mũthuri ũyũ nĩ mũndũ thuri mũtĩe nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Mwathani. Na akinyĩre hau ti andũ aingĩ mahana ta ũyũ. Ngũgĩ, we nĩ wamonire? Niĩ ndiakĩrĩ. Gĩtonga kĩmwe kĩarĩ na kara nĩkĩo mũkuga gĩtagwo Kĩrĩkũ? Kĩrĩa kĩaugire gĩatĩria rũgendo. Etagwo Reverend Samuel. Ũcio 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 mũthuri akenirie andũ aingĩ. Ona niĩ Aimire kũrĩa bũrũri wa England. Ngĩmaka mũno ngĩũria, he, ndege mũndũ agĩka akĩgata nĩ ũndũ wa nĩ wega mũno mũno mũno. Ti mũndũ akĩgwete ndege nĩ ũndũ wa mathiko tondũ mathiko ti ũndũ mũnene. Atĩrĩ, kaĩ andũ aingĩ ti kanyamũ atũmaga we Eh. ĩni ũcio nĩ kuigo kwĩrehe Eh. Ĩĩ. Nao andũ a bamĩrĩ ĩno nao nĩ monanirie wendo mũnene mũno ngĩkena mũno nĩo tondũ nĩ merutĩire nginya itũra rĩrĩkũ Ĩĩ, gũkũ kwahanaga tarĩ mũthemba wĩgiĩ cerehe ona andũ nĩ mariganagĩrwo mamenyaga nĩ mathiko mona ithandũkũ Koguo gwathire wega. Ĩĩ, na athuri angĩ nderĩte moke makenire mũno makiuga "Ĩĩ, wega mũno mũno ũguo ngai arathime na ateithie tũtũre twendanĩte ta gĩkwa na mũkũngũ na andũ matikanyararane tondũ mũndũ angĩkorwo arĩ na ihiga rĩa ũhinga ndakona mwatha Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũthenya ũmũthĩ tũgũkĩte kuga nĩ wega nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtuonetie ithuĩ tũtiũĩ atĩ tũngiuga tiga tũmũcokeirie ngatho. Ti andũ aingĩ mũno mahotaga gũka gũcokia ngatho thutha wa gwĩkĩrwo wega no ithuĩ nĩ kĩhoto gũka tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ ona gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera o ũrĩa wothe wekire in one way or the other mahoya messages kwĩrorera live gũtũtũmĩra kĩndũ o ũrĩa wothe wa participate in one way or the other nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũkũhoere Ngai onawe ihinda rĩaku rĩngĩgakinya ũgabatara andũ agagũtũmĩra araika angĩkorwo tũtigakorwo ho agatũma araika angĩ moke marũgame hamwe nawe na maũndũ maku mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Ndĩrenda gũkũhe mweke ũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩhoya nĩgetha ũcokie ngatho nĩ tondũ twarĩ nawe tũkĩhoya Ngai atũhe favor tũkĩhoya Ngai atũhe maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe mahanĩkire na ningĩ ũcokie ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũcio kwagĩrĩra. Nĩ ũrĩa ndingĩhota gũcokeria Ngai ngatho ĩ, andũ acio nĩ mokĩte nĩ rĩũka inene mũno tondũ niĩ haha ndirĩ Nĩ kũhoya tũrahoya. Ĩĩ, rĩu nĩkũhoya ndĩrahoithia ona kũhitha na ciugo ici ndĩragweta no ta kũhoya nĩ kũhoya ndĩrahoya Kĩhoe. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũndũ kũu niĩ ndirĩ ndona hama ta ĩyo na ndirĩ ndona andũ aingĩ ta ũguo na ngari nyingĩ yahanaga tarĩ Nairobi yahanaga tarĩ Nairobi yũkĩte kũu niĩ ndirĩ ndona kũndũ a Ndĩndĩ Nyoro marĩ kũu mũhecimiwa Ndĩndĩ Nyoro mũndũ wĩtagwo Kang'ata arĩ kũu nĩwe ngabana wa gũkũ mũndũ wĩtagwo Moses Kuria ndimenyaga akoragwo e mũmbunge wa kũ Niĩ nĩ ndonire andũ acio na ndĩmacokerie na mũndũ ũcio ũgwĩtwo ũcio wahoithagia huana acio acio atungatĩri nĩ makorirwo makĩonania maũndũ manene mũno. Ona nĩ acokire agĩũka haha ũcio ũcio mũtungatĩri, mũtungatĩri ũcio ũgwĩtwo bicobu marĩ na buana na kĩ na andũ angĩ aingĩ. Na niĩ irima rĩu na irima rĩa mũthemba ta ũcio nĩ ndĩ ndona. Hau nĩho ndoneire tairo, atĩ irima nĩ rĩkĩragwo tairo. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta macio. Ma nyina wa kahũtu akĩharĩrio, matukũ manene mũno makĩria. Niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ nguga, na njokerie Ngai ngatho, nĩ andũ acio nĩ macokire rũgendo rwega, tondũ tũtiguĩte mũtino. Rĩu ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga, nguga oro ũguo. Na tũhoe na njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio tuonire kũu. Na kwarĩ na ngari nyingĩ mũno na ndirĩ ndona matukũ ta ma mũthemba ũcio niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Niĩ ndirĩ na ũhoro ũngĩ nguga na mũcoke mwatua gũcoka Ngũgĩ wa Karanja mwatua gũcoka mwĩna baba Kaoni mũcoke na thayũ o kũu Nairobi. Na mwatua gũgacoka mũgacoka o rĩngĩ o haha. Niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ nguga, nguga oro ũguo. Na njokie ngatho njuge amen. Ndiĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga. Amen and amen. Ĩĩ, Thank you so ndiũĩ much. ũndũ ũngĩ nguga, nguga Ĩĩ, ũguo tu. Thank you. Ti ũndũ ũngĩ tũkuga ona ithuĩ. Ĩĩ. Tũkuga wega wa Mwathani. Nĩngũcokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ igongona rĩu kũrĩkĩrĩra wega. Ĩĩ. Tũkuga nĩ wega mũno tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ĩĩ. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngũtige na Ĩĩ. Promito. Asante. Ĩĩ. Na nĩ watongoririe andũ wega. Tondũ nĩ wakĩmeraga ũrĩa ũrĩa kũhana. Wĩna tai ya rendi. Kaĩ tai yagũkenirie atĩa? Nĩ yangenirie mũno tondũ rĩu nĩwecagũra tai tai yonanagia mũndũ ũrĩa areciria. We haki ciaku nĩ ngacĩrĩku. Ndũrenda tai ya ndũrenda ndũrenda ta ndũrenda tai ya kuonania nĩ atĩa. Ya mũndũ mũgima. Rendi rendi nĩ kuonania mũndũ mũgima. Ĩni. Na we ohe officer. Ĩĩ. Rendi yonanagia mũndũ nĩ mũgima. Ĩyo ĩyo tai yonanagia wĩ mũndũ mũgima. Eh. Mũndũ mũtongoria. Ndũrenda ndũrenda mahũa. Eh. Tai ya mahũa ĩ. Eh. Ndĩrakĩonania atĩ hakiri rĩ bado. Eh. Ĩni. We nawe nĩ ũroragia mũno nĩ kũrũria. Ĩ, nĩ kũrora ũguo nĩ ngoragwo na mwĩhumbĩre. Eh. Mwĩhumbĩre ũguo nĩ ũrauga. Eh. Ĩ, mũndũ ũcio ũrĩa ahana. Okay. Eh. Thank you so much. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkoretwo tũgĩkũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩaka, makũhe 70% nawe ũrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku na aya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩ ikinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makĩmahe 70% no makĩruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito, onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre.